Ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani wa arimi anini guku bururi-ini Kenya Tea Development Agency KTDA niruo rotetwo ni witangi wa mbeca cia arimi undu umwe na urugamiriri moru wa urimi wa macani. Kuringana na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi GACHAGUA, KTDA handu ha guteithiriria arimi ikoretwo ikimanyarira kumana na urugamiriri moru undu umwe na witangi wa baita iria yagirirwo ni gukinyira arimi aria matigagwo magithara na ruitiki rwa thithino yao. What I've been told last night, anytime you make profits, you make sure you develop a new project to absorb the new profit instead of taking it to the farmer. Yeah? And commissions and all that. Akiaria hindi ya kuhinga kigomano gia thiku igiri kia nyiti itemi urimi wa macani kiria kirathia na mbere kaunti-ini ya Kericho. Rigathi ni ahithuritie uria arugamiriria nene ya KTDA makoretwo makiguna na utonga wa arimi anini a macani. Directors of KTDA, somebody has traveled 36 times in 2 years out of the country. Yeah? On farmers' money. You know, on farmers' money. You know? So, madirectors wa KTDA tutakuwa na mazungumzo na mimi nataka tuongee vizuri na urafiki. Okaide-ini okau minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir NIIRANIIRE thirikari ni kueheria mihinga ya kiwatho iria ikoretwo igiritie ithii cia macani guthondeka kuhuthira na kwendia thitima cia kumithia na guthia macani. Chirchir oigite undu ni uguteithia kuguithia garama ya guthia macani kuona gicunje kia 30% kia garama ya guthia macani kihuthikaga na thitima kana ngo iria ihuthikaga uthondeki-ini wa macani undu uria tugiritio ni Rigathi. These people who have become independent producers who are working with you, and they have brought down the cost of production, and they are making profit. And again, we'll have to discuss if what the CS are saying will be done. We'll have to discuss that the saving on the cost of power must go directly to the farmer. Medekithia maya ni matugiritio ni atongoria matiganite aria megukinyije kiumano-ini kiu ari ni hamwe na mubunge wa Mathio ya Dagitari Edwin Mugo uria uritie KTDA undu umwe na Kenya Tea Growers Association na ikundi iria ingi ciandikithitie macira igoti-ini ikiregana na watho wa macani wa mwaka wa 2020 cieherie macira macio niguo murimi agunike. Koguo macani macio mangigia bei ono horo uyu wa basari ciana kuingatagwo cukuru tondu rui kuria Mount Kenya ni twendete kwirutira wira ono maundu macio ni magunyiha ndionaga aciari matindira magitengerera basari na maundu macio mangi. Andu-ini hake gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni uritie thirikari igathike thogora wa thi uria macani matagirirwo ni kwendio thi wagu ari njira imwe ya kugitira arimi anini. Guku nake seneta wa Nyeri wa Matinga akiuga watho wa kurugamira ma directors ya macani ni wagirire ni gucenjio. Murimi wa macani aenda kuona mbeca muhuko-ini wake, whether ni watho whether ti watho batanio ni mbeca kiria kingiuka kimuteithie ikio agukenerera. No undu uria koretwo ri thina muno wa murimi ni KTDA gukorwo hana tari monopoly. KTDA handu korwo yandikitwo ni murimi, KTDA kahana tari yo yandikite murimi, koguo murimi ndakoragwo ari na uge na nikio KTDA ria muri gwathondekwo faida manyitaga mbeca icio magathi makambiria investment ona matolitie murimi. Kigomano giki kirarehete hamwe arimi a macani arugamirire ithii cia macani undu umwe na nyiti itemi ngurani na atongoria icigo iria ikuragio macani guku bururi-ini. Andu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.